Utongoria wa mutigaire Raila Amolo Odinga ugathiririo ni atongoria mweri thutha wa uria ungi makimugwetera mutongoria werutire gukorwo agikora bururi na maundu maingi na makiria uhoro wigie mwathanire mwega na makiria nginyagia mwathanire wa atumia akihuranira atumia utongoria wa atumia ukorwo wi gicunji gia 2/3 kana gicunji gia to that gender rule arakoragwo agitigirira ati watho ucio no makorwo ugitindikiririo na atumia aingi ni makorwo magicagurwo thiini wa bunge ya bururi ngogenania na mbeu njithi atumia na mbeu njithi kana mbeu njithi thiini wa kaunti no ya Nyeri makijire hihi niki mangiririkana muno kuma kuri mutigaire Raila Amolo Odinga. Thank you muno Thuri wa Mbogo na thank you muno kuri Inooro TV ni njitagwo Julia Wanjiko mutongoria wa atumia thini wa ikaro giki kia Nyeri uria turaririkana Raila naguo kana ucio ratutigire mundu twendete ni gukorwo ni akoretwo ari muhari wa mbere gukorwo akihotanira kana akirwirira kihoto kia utongoria wa atumia no tuone kuringana na atumia aria othe akoretwo akimenta uria twitaga mentoring na githungu ni twende atumia ta Milio Thiambo tukona atumia ta Gladys Wanga uria thaici ni governor acio othe mahitukiire moko-ini ma muheshimiwa Raila Amolo Odinga na twathikiriria ni tukoretwo tugithikiriria hindi ria mararira mari na kigiroko aingi ao mararira makiririkana haria maumite nake aingi ao mararira makiririkanaga ati tigane Raila Odinga gwitikia ati ona mutumia ari na capacity kana ari na uhoti wa gutongoria thiini wa bururi uyu akakorwo kimanyita guoko agathie nao ataguthutukania ona ari na pressure nyingi muno kuma kuri aruna ake kana arata ake arume ni amanyiteire muno na njuge fiu kuoso ni kuhotukira gukorwo guoko-ini kwa Aida Odinga uria ari munyitiriri wake muno nginya giotetie agakorwo kimanyita atumia yothe no twente nginya sister yake Ruth Odinga ona ake no mutongorie tukona nginya Dr. Mishimboko ni twonete atumia ingi muno ikiro different nginya Alaisuda tokuona ni atu andu aria maumite gicigo giake atumia ni atongoretie nginya atumia aingi muno thiini wa bururi uyu na atumia othe magakorwo magikenera wathani ucio na turacokia ngatho ni undu wa kiheo giake thiku icio turakoretwo nake na tugetira na tukoria atongoria aria angi othe matigwo monanie na metikire kuoneka makinyitirira atumia thiini wa utongoria ni turamenya ati kaundu karia kangi aragio horo wako muno thiini wa broad based government ni aririe muno uhoro wa kuhitukia uhoro wa to the gender rule tondu Raila ni eteketie muno thiini wa utongoria wa mbeu njithi utongoria wa atumia na fiu ni arakoretwo akinyitanira na kuonania na njira ya ciiko to kuga tu na kanua ni kuonania nginya na njira ya ciiko ni tuonete atongoria acio othe atumia nginya tungiciria miaka ya hau mbere hari na atumia metagwa Mubi wa Ngaru na acio othe ni atumia akoretwo agithie nao karugendo na akoretwo akinyitanira nao na no togu ndagweta hau kabere andu ta Gladys Wanga thaici ni governor na kinyete hau ari ni undu wa muheshimiwa Raila Amolo Odinga so tuge muthani muhe kihuruko gitathiraga ni thothe nitugutura tumuririkanaga na aria matigwo mathie na mbere kurinjira atumia na mbeu njithi thiini wa utongoria wa bururi uyu tugiuka hau hegie utongoria wa mbeu njithi tuonete Raila Odinga akoretwo akinyitirira mbeu njithi guku bururi-ini gukorwo magithirwo thiini wa iturwa cia utongoria guku bururi-ini ngogenina mwanake haha ugo mbeu njithi utongoria wa Raila Odinga na maundu maria arakoragwo advocate kana agithingata makorwo magitabanio ni maundu mariku we wita mbeu njithi urakorwo kiririkana wa mbere kwa maritwa njitagwo kijana Steve Deri ndi mutongoria wa Gen Z bururi-ini uyu no njuge Raila Odinga ni arakoretwo akinyitirira mbeu njithi na njira nene muno na ni tuonete number 1 ni uhoro wa kumenta atongoria ni uronire atongoria ta Sifuna atongoria ta Babu Owino marakinyire ikiro-ini icio ni undu wa uhoro wake gukorwo akiitikia ati uria we ambiriirie utongoria ri munini ona mbeu njithi no mahote undu wa keri ndiraririkana baba naguo ni bara yake ya kurwirira multi-party democracy ni tuonire Raila Odinga mari hamwe na atongoria aria mari ethi mari akirima kuri amwe ta Matifa amwe ta Charles Rufia nginya Thuo Mathenge wa guku Nyeri riria manyitanaga mari anini hindi ya 1992 ni arwiriire horo wa multi-party democracy na ni ndakena muno tondu Orengo ni agweta ati umuthi ciama ici turi nacio umuthi turi nacio nyingi na freedom ya kwaria ni undu wa wira uria warutirwo ni Raila Odinga manyitanire na atongoria ta acio ndagweta koguo uhoro wa multi-party democracy no njuge wari undu umwe ndingiririkana Raila Odinga naguo taru umuthi ithue twi mbeu njithi turahota kumira na tukahota kwira thirikari aca uguo murathie ti wega tondu bado Raila Odinga ni manyitanire na Gibaki na magiturehera constitution of Kenya ya 2010 korwo tutie na constitution ya Kenya ire protectaga rights and freedoms citu tungihana ta kuria Uganda ni urona uria anake anini marathie manyitetwo ringi makoragwo korwo tutie na constitution ya Kenya koguo ni ndiraririkana Raila Odinga ni undu wa kurwira rights freedom and the liberties that we enjoy today kuhitukira constitution. Kwa hivyo mi Raila Odinga
rest in power. Na tugithi na mbere na gucakaya Raila Amolo Odinga undu ungi arakoragwo akiuga no nginyagia utongoria wa bururi ukorwo ugikurania andu othe akuru mbeu njithi na atumia kuri watho utuire bunge ya bururi wigie gukurania atumia thiini wa iture cia utongoria no wende ukorwo ukihitukia nigetha gukorwo tugihe mutongoria uyu urakorirwo ugitutiga gitio kiria kiagiriire. Thank you muno Theuri wa Mbogo. Hamaritwa makwa njitagwo Diana Mumbi wa kuma kuria Kieni Nyeri County, mutongoria wa mbeu njithi na atimia na incoming member of County Assembly thiini wa gikaro kia Nyeri. Niĩ no nyende kuga wa mbere ni gucokeria Raila Amolo Odinga ngatho makiria muno ni uria ariyukitie utongoria wa atimia na makiria muno kuruirira ihoto ciao o hamwe akiruragirira na ihoto cia andu a bururi witu wa Kenya. No njuge ati nie ni ndironete Raila akimenta atimia tariu ungirora kwina governor a atimia thiini wa Luoland na makiria muno ni aretikitie muno thiini wa utongoria wa atimia. No nyende ku encourage kana kwira atongoria aria angi othe mahote ku embrace uria Raila Odinga arekaga makiria muno kumenta utongoria wa atimia na gwitikia ati atimia no makorwo magitongoria na makiria muno ngamuririkana na gukorwo ati running mate wake ari mutumia niwe Martha Wangari Karua. Uguo tukona ati Raila Amolo Odinga ni mundu urendete ruriri, ni mundu urendete bururi, ni mundu urendete gender ciothe na ni mundu urendete equality na wigiririki. Wa mbere ni no njuge ati Raila Amolo Odinga ntukumuririkana muno makiria muno ni undu wa kuruirira maundu ma bururi wa Kenya, freedom na makiria muno uhoro wa bururi gukorwo ati gutire na witiki wa thakame na maundu maria mangi moru mahapenaga. Njire thirikari iria ikuo na thirikari iria ingi iguka ati tungikinyukio makinya macio ma Raila Amolo Odinga no tukorwo tugitwara bururi witu kuraya mbere muno na makiria muno tuyukie utongoria wa mbeu njithi toria Raila arakoretwo agika na makiria muno ni turona andu ta Babu Owino, tukona Imwana Nini, tukona Sifuna, tukona Gladys Wanga, Millicent Odhiambo na so many other arakoretwo akimenta. So ni hakwa no njokerie Luoland ngatho ni gukorwo marutite mutongoria wa bata, mutongoria njamba, mutongoria urendete ruriri na makiria muno mutongoria urendete utongoria wa atimia na niwe Raila Amolo Odinga. I will say may Raila Amolo Odinga rest in peace and may his power eture iririkanagwo forever. Thank you. Raila Odinga arari gitugi kia mwathanire mwega na gukorwo akinyiriria bata wa gitio na gatiba ya bururi ikorwo igithingatwo uria kwagiriire. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njita Theuri wa Mbogo.